Uri mwega murimi ni ndakunyita ogeni oro ringi nigetha tukoro turi nawe tugie gwataniro nigetha turime urimi mukinyaniru nie jitagwo Gathoni wa Mucomba na ino ni tabarira ya Kilimo Plus neno ni tabarira iria ikoretwo irongoreirie gukuhe uhoro uguthomithia itina wa itina uhoro wigie mitaratara iria miega ungirumirira nigetha urime urimi urina umithio kana urina baida Nidako nyitoge ni nigeza tukoro tulina guata nilo nawe, tukiara nilia, nawe okoro kejaliria, na jira ya SMS, na jira ya email, na jira ya Facebook, nigeza tutaidhanie. Itikira kwea karamu na karatadi ni todo tabarira ya umudhi ni ya mwanya muno. Dileda huko dhomithia, maudomaria nie dhomithi etio ni ya taramu aure miwa biashara, nio etago agribusiness, ulea ogegarulira mahada maku. Kuma kuri indo iria tumenyerete kuhanda ta bebe, mboco, waru, itunguru, tuthie thiini wa matunda maria mararehe umithio munene thiini wa ekonomi ya bururi wa Kenya. Oro ringi, oya karamu na karatathi nigetha tuthome itina wa itina. Ni mwihoko wakwa murimi ni warikie kuoya karamu na karatathi riu tega gutu. Umuthi ngwenda tuthome uhoro wigie uhandi na ukuria na ugethi ona wendia wa matunda maria twitaga matunda mathakame na gikuyu na githungu ni mo twitaga tree tomatoes kana matunda mathakame moikaine ni matunda mari na gikiro kia iguru muno kia uhoti wa kuhe mwiri wa mundu thakame na ni makoragwo na gikiro kia iguru muno kia vitamin C Ede matunda maya ni matunda meru makiria muno kuri arimi aingi agitarugia Central Region na Nairobi. Ni tondu moikaine ni matunda makuraga kundu kuri heho muno no gutiguo kuri kuringana na maria ndikitie kuhuka. Reke ngunyite guoko murimi. Ngumenyithanie na matunda maya metagwo tree tomato. Matunda maya makoragwo kaingi mari manini na matunguhiire nyanya kana maiganaine na nyanya ite ni mari oval shape itahanaine na ya nyanya mute wa mutunda uyu kaige ukoraga utari na miri ihandite muno na kuria thini wa tiri na tukihanda twiragwo ni wega tuhande thini wa system iria itagwo basin planting tondu mute uyu ndori miri iria miriku ikoragwo na miri ya haha igaiguru na ni undu wa gitumi kiu Kenya mbegu menyithani na muti uyu wega muti uyu wa tree tomato kaige ukuraga na uraihu wa fiti ithatu nginya fiti inya ndukiragia fiti inya na ungikiria fiti inya kuringana na ataramu muti uyu ni gukorwo uri na thina wa kuthinio ni rohuho hindi ino uraruta matunda na rimi aringi mahandite miti ino ya matunda maya ma tree tomato ni makoretwo magiteta ati wona warikia kuruta matunda ni urahuka muno kwa hukaga guku kurehagwo ni uritu na muti uyu ndwenda rohuho orona hanini tiri uria wagiriirwo ni kuhandwo matunda maya ma thakame kuringana na uria tumetaga na nimo tree tomato wagiriirwo ni gukorwo wi tiri utari na uhoti wa kuiga maaĩ muno na tiri uyu kaingi ukorwo uri na kahinda ga kumurikwo ni riua gatakirite mathaa matandatu kwanyu ngikorwo kuri riua muno mutiyo wahota kwaga gukorwo ukiruta wira wega no ngikorwo uri na uhoti wa guthondeka kiruru kana kigunye nigetha urere miti ino ya tree tomato no uthie na mbere ona gutuika kuringana na mirimu iria ikoragwo githinia mutiyo wa tree tomato ciruru nyingi iria tuthondekaga cia gutemanga nyeki kuria rware na guka kuigirira kiruru-ini nyeki icio kaingi ni irehaga mirimu iria icokaga guthumbura mitino iria irathie na mbere mugunda-ini waku atiriri murimi ukienda kurima tree tomato no muhaka ukorwo wina maaĩ ma kuigana tondu muti uyu ndungiikara makiria ma thiku mugwanja kwi riua ria makiria ma mathaa matandatu utekuhe maaĩ ungiaga kuhe maaĩ muti uyu ni ugukuthumbura na wage gukuhe maciaro maria matanyagwo ungienda kurima urimi uyu wa tree tomato wega murimi ni wega ugerie muno tondu tugira turahanda na basin kuhanda na basin ni kuga uramba ukenja irima
ugekira kiria gukwira wigira tondu ni gugutariria no ndukaihurie ginya haha iguru tondu waihurie ginya haha iguru riria urithie kuhe muti uyu mai ona gwika drenching iria tuguthoma muthenya wa umuthi ni ugukorwo uri na thina ni wega uririkane hindi no tweka basin planting ugikorwo wina uhoti wa guthondeka mushini ni wagiririo ni guthie na mbere no uririkane mahuti maria uguthondeka na mushing matigakorwo muno makirie mahutainie na indo iria irwaraga murimu uria twitaga wa root nematode tondu angikorwo kindu kiu ni kiria kiringaine na murimu ucio wa root nematode ni ukugwatia mumera waku wa tree tomato murimu uyu na murimu uyu ukuingira thenye wa mugunda wa tree tomato gutiri undu tanganja ni ugukugia tondu muti wa tree tomato titawaru ati wa guciarira rimwe ni ukurenga uhande kindu kingi muti uyu ni wikaragaga thenye wa mugunda atiriri murimi tukienda kuhanda tree tomato twagirirwo ni gucaria miungurwa iria miega ithuthuretio negatigirirwa ati ni mitheru kana ni certified ongikorwo ri na uhoti ungikorwo wi na uhoti wa kugura mbegu no uhande mbegu ona gutuika mbegu ni igiaga ari muingi muno uhoro-ini wigie gwita tuta guthingata tuta na gucoka guthamia na gucagura miungurwa iria ukuhanda thiini wa mugunda ni kuri arimi onao mamenyerete kuhanda turengo kana cuttings cia muti uyu icio ithatu ni njega no utigirire ati ni wagia na utaramu wa kuigana hari kuhanda indo icio ithatu thiini wa ika imwe ya mugunda waku ungithima githimo kiria kiendekanaga kia urimi wa tree tomato wagirirwo ni kuhanda miti kana mimera itanyihiire ngiri imwe na magana meri ngiri ĩmwe na magana meri wagĩrĩirwo nĩ gũthima ũũ irima rĩrĩa tugire tũkũrĩma na kĩbĩcĩni kĩrĩa tũthondekire nĩgetha tũitagĩrĩrie maĩ na tũtikanyotie mũtĩ ũrĩa rĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩrĩa fiti igĩrĩ na nuthu by igĩrĩ na nuthu ũraihu wa igĩrĩ na nuthu na wariĩ wa futi igĩrĩ na nuthu ũgĩcokia tĩri ũrĩa waruta nĩgetha ũhande ndũgacokie tĩri wothe ĩka ũguo-ĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthima huirubaru ĩmwe na nuthu ya thumu wa ngũkũ thumu wa ngũrwe kana wa ng'ombe ũcoke wĩkĩre iciko igĩrĩ cia tĩri ũgĩthika na ũririkane tũrĩkanĩirie atĩ tũtigũthika nginya haha rũgongo nĩ tũgũtigia bĩcĩni mũrĩmi kuma irima rĩrĩ rĩa 2.5 feet by 2.5 feet wagĩrĩirwo nĩ gũtigithũkania raini ĩno nginya raini ĩrĩa ĩngĩ na fiti inya kana fiti ithano nĩgetha mũtĩ ũyũ rĩrĩa ũrĩkũra wĩtandaiye ndũgakorwo ũrĩ na thĩna kũnyitana na mũtĩ ũcio ũngĩ ririkana nĩ wega mũno makĩria ũgerie mũno angĩkorwo mũgũnda waku nĩ wĩrĩgĩte kũhanda indo ta waru harĩ ũrenda kũhanda tree tomato wĩtheme gũcokia tree tomato kũndũ kũrahandĩtwo waru nĩ ũndũ wa mũrimũ ũrĩa ngwĩrire wa nematodes tondũ mũrimũ ũcio nĩ ũtambagio nĩ mĩmera ĩyo ĩhanaine kana angĩkorwo nĩ ũrahandĩte nyanya geria mũno gwĩthema kũhanda tree tomato tondũ mũrimũ ũyũ wa nematodes waingĩra mũgũnda ũrĩmi-inĩ wa matunda ma tree tomato nĩ hathara ona gũkĩra nyanya-inĩ kana waru-inĩ nĩũĩ nĩkĩ tondũ nyanya wagetha githĩ ndwarĩkia na mũtĩ ũcio no ũthame mũtĩ ũyũ wa tree tomato nĩ mũtĩ ũraikara mũgũnda mĩaka mĩingĩ na kwoguo mũrimũ waingĩra kũũruta na kũũthamia nĩ ũhoro ũrĩ na ũritũ mũno atĩrĩrĩ mũrĩmi ndĩrehoka ũrĩ ona karamu na karatathi nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtema ndeto ĩno ĩgiĩ ũrĩmi wa tree tomato kũringana na ũrĩa thuthurĩtie mĩgũnda-inĩ na kũrĩ maabithaa a ũrĩmi arĩa makoretwo magĩtũkundia ndeto ĩno ikaroro haha wona twacokereria no tũgũthiĩ na mbere na nĩ ngũkũmenyithania na mũrĩmi ũmwe ũtoranĩtie kaimana ũrĩmi-inĩ wa tree tomato thĩinĩ wa Nyeri County twambe tũikĩrie hanini twacokereria nĩ tũgũthiĩ na mbere atĩrĩrĩ mũrĩmi njĩtĩkĩria rĩu ngũnyite guoko ngũtware thĩinĩ wa Nyeri County Nyeri Taũni tũcemanie na mũrĩmi ũretwo Bwana George Wambũgũ wa itũũra rĩa Gĩthiru kũrĩa Nyeri Taũni
George wa Bogo ni muremi uwekaine muno theni wanyire hare uremi wa matunda mathakame kana tree tomatoes. Muthuri uyu ajiririe uremi uyu miaka 3 mithiru na ajiririe kumanagia na ishera acerete kuria Tanzania mwaka wa 2010 kuria athire kou emuhuri wa biashara kuria kundu gwita wokero mbero theni wa Tanzania na akiririria uremi uria akorire kou wa tree tomato. Otoria arathie na mbere na gututariria. Kwa marito makwa jitago George wa Bogwacira gwito ni guku theni wa Nyeri town theni wa Nyeri county ngoretwo ndimurimi hau mbere-ini ndarimaga miciri na ngarima nyanya na ngarima ma tomato iria cia kawaida iria tukoretwo tukirima no ni ndagire na ihinda rimwe ngicera bururi-ini wa Tanzania ndathiite kuona murata wakwa kuruta biashara na niho ndahapenire ngiingira famu-ini imwe niku ndakorire matunda macio marendioratia marimitwo na kuria marimitwo ni ndathire ku inquire tondu guku gwitu Kenya tuturite ndoka gwaku ngoka gwaku ngakora itunda rio rimite ndona uria ritunguhite ngari ndona ni riega ngoka ngapropagate mbegu icio ngacicokio mugunda iyo ni trendi iria turite guku gwitu no ni ndathire na ngi inquire ngiuria kuria marutite barati iyo ni makindeithiriirie ni ndateithikire tondu ndatunganire arategega aria o manyoniririe nginyagia uria ingiona mbegu na riria ndacionire ni ndacokire nacio guku no before njokete nacio guku ni cikiri goro tondu ni ndokire ngendia ng'ombe iria ndari nayo nigetha ngahota kugura mbegu cia guka kwambiriria biashara iyo. Kuringana na George wa Bogo, arimi a Tanzania hindi iyo marimaga variety ya tree tomato itagwo Red Oratia na Red Oratia riu ndagika ino ni ikinyite Kenya ni undu wa rangi uria onire na utungu wa itunda riu wa Bogo ni onire ni kwagiriire anjiririo nake kurima tree tomato. Ni agicokire guku Kenya na akianjiriria kuhanda miungurwa ino ya muti uyu wa Red Oratia. Riria akinyire guku Kenya tondu agurire matunda macio ni okiria akiumithia mbegu na agicita tuta agithondeka tuta na kuma hindi iyo agithondeka miti 47 cia miungurwa iria ahandire thiini wa quarter of an acre thiini wa muci wake kuma hindi iyo wa Bogo ndari acoka na thutha o ta uria athiite na mbere na gututariria. Ndagura mbegu na ndoka ndaita ni ndahandire miti yakwa kindu miti 86 miti 86 itua riakwa ria mbere ni ndahotete kuruta ciringi 200,000 tondu ni ndarutire tani 2 hari miti 86 tani thiini wa tani icio 2 ndendagia na thogora wa ciringi 100,000 koguo ni ndaheirwo 200,000 ni muguri uria wokire kungurira na niho ndokire ngiona kweri ni biashara njega tondu nie ndeciragia ndakoretwo ndiciritie uria ndingirima matunda nyendagie mari matunda na niho ndacukire kuona ati ona andu aria angi mari madigicirie ni marona ni wira ki ni wira mwega ngiuka ngi invite andu ngiteithania ngikigira mbegu ingi makiria na ngikiambiriria riu ri biashara ni maga matunda na ngarima na ngendia mimera na ngakiteithiriria arimi kumonereria mathina marĩa magĩkorwo makĩmanyita na arĩa marenda kũrĩma no ngĩthiaga kũmagaidi ngakĩmarora ngamateithĩrĩrio nao. Mũrĩmi nĩ njũĩ nĩ wanjia kũinainia mũtwe ũkoiga haiya ũguo nĩ kũrĩ andũ marathoma na magatonga nĩ matunda maya tatega gũtũ kuma hĩndĩ ĩyo wa Bogo nĩguo anjĩrĩirie gũthondeka natharĩ akĩanjĩrĩria kũnenehia natharĩ na arĩmi makĩendia kũmenya kwanja arĩmi a Nyĩrĩ atĩ mũthuri ũyũ ena mĩũngũrwa makĩanjia kuma o Nyahururu Naikuru, Gĩthii, Mombatha, kũndũ guothe makĩgĩra mĩũngũrwa. Nake wa Bogo akĩanjĩrĩria biacara ya kũrĩma matunda na kwendia mĩũngũrwa. O ta ũrĩa athiĩte na mbere na gũtũtarĩria. Nĩgetha ngorwo rĩu ngĩruta wĩra ũcio na njĩra nene, nĩ ndageririe gũcobu problem ĩrĩa yangiragĩrĩria gũthiĩ na mbere, ĩrĩa ya maĩ na ĩrĩa ya thumu. Wa mbere mbere nĩ ndahotire kũgũra thumu na in large quantity ngĩgũra ũrĩ mũingĩ tondũ ndahotire kũĩitĩra rori ciakwa ithatũ cia thumu na ngĩcoka ngĩhanda. Ndaita rori icio igĩrĩ ciakwa cia thumu nĩ ndacokire ngĩhanda ngĩgũra itangi rĩa maĩ rĩrĩ ta reserve yakwa ya kũiga maĩ. Rĩu nĩ hotete kwĩigĩra maĩ makwa
na rĩu tũraria na waita matangi ma maĩ ndĩna merĩ na ngahota gũkombora mĩgũnda na ngĩgũra gatũmwe tũmĩgũnda o ngĩtũhandaga matunda macio. Ndarĩma na rĩrĩa ndarĩmire matunda makwa na magĩkũra nĩ ndagĩire na gathĩna kanyitire. Ngĩkorwo nĩ ndambĩrĩria rĩu gwĩta magirigaca moke gũkũ gwakwa mũgũnda. Na rĩrĩa mokire tondũ nĩ ndathĩnagio nĩ thĩna wome, ngirigaca nĩ mani andivaicire ũrĩa ndingĩkiumĩra. Kana ũrĩa onao nĩ mamakire nĩ wĩra ũcio na makĩnjĩra no twambĩrĩrie gũkorwo atĩ tũgĩthiĩ nginya gũteithĩrĩria arĩmi arĩa angĩ kũmenya wega na difference ya itunda rĩrĩ na rĩrĩa rĩngĩ andũ matuire marĩmaga. Nĩ ndathire show na rĩu thutha wa gũthiĩ show nĩ ngoretwo ngĩreceive ageni aingĩ mũno o mũthenya o mũthenya. Tondũ moimaga nginyagia makauma Moro, makauma Eldoret, makauma Busia, makauma Kericho na nginya Mombasa tũrĩ onao kũrĩa gwĩtagwo Malindi. No kũrĩ marokĩte mokaga kuma kuo, nĩ tũrĩ na arĩmi kuma Kiambu, Murang'a na makĩenda kũinikwaya nginyagia Laikipia makĩenda kũmenya makĩria ũhoro wa kũrĩma itunda rĩu. Na arĩa mahanda, mũndũ wothe wanahanda kana wothe ũhandĩte ndagaga gũcoka nĩ tondũ nĩ akoragwo arĩkĩtie kũmenya atĩ kĩrĩa wehanda ti kĩrĩa gĩtũire kĩhandagwo na ti matunda marĩa matũire mahandaga. Nĩ tondũ mũkũrĩre warĩo nĩ wa naihenya. Na tena wa kerĩ itunda rĩu rĩkũrĩkia kwĩrua hau mũtĩ-inĩ no rĩnine mĩeri ĩtandatũ wecaragia thoko na wetagĩrĩra mũgũri ũrĩa ũgoka gũkũgũrĩra na ũrĩa ũkagũra na thogora mwega tondũ no rĩikare mũtĩ-inĩ mĩeri ĩtandatũ rĩtarĩ rĩagwo. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ rĩrĩa rĩkia kwĩrua rĩninaga rĩruaga tu an extent rĩruaga gĩcunjĩ kĩa 97 harĩ igana. Koguo mũrĩmi ndangĩtinda akĩmakio nĩ thoko. Rĩu tũraria nawe kuma miaka iyo ya itatu ina ihitukite bwana wa Mbugu ni akoretwo kinyitane na rugonge rwa Kenya Horticultural Crops Development Authority ni twitaga HCDA nigetha matigirire ati miungurwa iri arenderi arimi ni miungurwa itari na mirimu. Na riu ndagike no turaria nawe wa Mbugu athiete na mbere na guciarithania miungurwa yake akiendagiria kuri arimi oho agikuragia miungurwa yake igatuika ya guciara matunda mari arathie na mbere na kwaria. Gacagaca ine ciana ritu ni turacemanire na umwe waria magurite miungurwa iyo ya wa Mbugu na makahanda netagwo George Mwangi kana wa Kenyatta nĩguo andũ mamwĩtaga wa Kenyatta. Nake nĩ atũtemeire harĩa anjĩrĩirie na harĩa akinyĩtie harĩ thũgũri ĩno. Kama rĩtwa nĩ George Mwangi kana Kenyatta. Mũtĩ ũyũ no wa Mbugu wandeheire mĩtĩ ĩno akĩningĩrĩria hande. No nĩ ndapuuzire na ngiuga ndikũhanda. No rĩrĩa rĩu ahandire yake ndona ũrĩa ĩraperform wega rĩ, nĩ ndendire kũhanda. Nĩ ndahandire ĩrĩ, ũrĩa ũrona harĩa na ũngĩ ũrĩ harĩa. Na mĩtĩ ĩyo ĩrĩ nĩ ĩhete almost 2000 by now na magetha ti mathiru. Rĩu rĩ ngakĩona nĩ kwagĩrĩire tũrĩme mũtĩ ũyũ tondũ wĩna ũkũria nginya mũciĩ mũndũ nĩ araikara ũrĩa kwenda. Wenda kanyama gatiraga. Gĩthomo gĩa ciana ta ici mũndũ ndaratinda agĩcitirago. Nĩ tondũ mũtĩ ũmwe nĩ ũiganĩte gũthomithia kana aka nursery. After kuona ũrĩa performance ya mũtĩ rĩ, ngĩkĩhanda mĩingĩ. Na kwa ihinda rĩrĩ nĩ ndĩrona nĩ nguona kanyamũ kega. Tũtanathianga mũno rĩ, nĩ tũracemanirie na mũthuri ũngĩ wĩ hakuhĩ okwa wa Mbugu ũretwo Bwana Charles wa Ng'ombe. Wa Ng'ombe nake rĩ, rĩrĩa aiguire ũrĩa arĩmi a Nyĩrĩ mateithĩkĩte nĩ matunda maya rĩ, onake akiuga ndegũtigwo na thutha. Na mweri wa ĩnana mwaka wa 2013 nake akĩingĩra kuo ũrĩmi-inĩ wa tree tomato. O toguo athiĩte na mbere na gũtũtarĩria. Njĩtagwo Charles wa Ng'ombe na ndĩ mũrĩmi wa matunda maya ma thakame. Na matunda maya ma thakame ndarĩkirie kũmenya ũhoro wamo kuma kwĩ George wa Mbugu. Na rĩrĩa ngoretwo thĩinĩ wa ũrĩmi wa matunda maya rĩ, nĩ ngoretwo ta rĩu niĩ ndĩrendia tondũ nĩ ngoretwo ngĩrĩma kuma mweri wa kanana nginyagia haha tũrĩ. Na rĩu rĩothe nĩ ndĩrakĩgetha matunda maya. Na matunda maya rĩ, matunda maya ndiagĩte ngiri ciakwa bote rĩu nyendetie kuma haha. Na ti mĩtunda mĩingĩ, nĩ mĩtunda 46. Rĩu koguo na nĩwakena kũrĩ na matunda mangĩ mĩtĩ igũrũ, koguo no ndĩrahopu atĩ ngĩrĩkia kũgetha kagũnda gaka ka matunda 46 rĩ, ndikwaga ngiri ciakwa ite haha. Rĩu koguo nĩ ndingĩra arĩmi arĩa angĩ wenzetu arĩa mararirayo na mĩmera ĩngĩ ĩrĩa ĩtaratũhe mbeca. Mageria kũhanda mĩtĩ ĩno ya tree tomato tondũ thoko ĩkĩrĩ kuo nene. Thoko ĩkĩrĩ kuo nene na matunda nĩ marakĩbatarania mũno. Na matunda maya maragĩkorwo na ihenya na matunda maya matirĩ na wĩra mũingĩ. Koguo ta vijana, kwanja vijana arĩa tũragwo tũtirĩ na mawĩra. Na arĩa marauga matirĩ na capital, mĩtĩ ĩno ndĩrabatara kũhanda mĩtĩ mĩingĩ.
na ndurabata gutindo githie gwetha wira ungiona handu ngihanda miti yaku minini ri no ukorwo na no ukorwo na ukiyenderia kindu gyaku no gakorwo ukiona ukiona kanyamu kuma utegutindo ngetera kwandikwo utegutindo ngetha kapitone ne koguo mitino ya titomato niyo nginyeti aha na mapato maya ne makihiyaga ukiona wale tawudi mama na maintain nyumba kila siku dia ina maintain o mwambudenya mwambudenya ni hojo kaga gutwera na ngitoraga thoko kula hindu raga thoko yakwa hewa bu tondu ni akiragwa taga matunda maya na kaneana na kanengera guri aria makiguraga na tariu ndira guri na chiringi gana kilo ndu ngitigitwita kilo ithano ri ona niku kibataraga mbeca ingi muthenya ucio ndugago kilo ithano ngamutwarira ngatwa ingi ithano ngamutwarira na mabata makwa makaiganira ma nyumba koguo I hari bata muno mitino ari mimarine na ni mutheba mwero kuringana uria wabugwara akindariri na uria ndimionete ngiringithania na mimina mimereria ngikoretwo mimea ati tomato iria ari makoretwo makimirima ni miti tofauti muno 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 ona andu amwe maranjirira kura ta magic na ni in fact ntaguo ndirona wanu haginyagia hakoro hena miracle yambo ya kuria muti uyu ni rakura wega muno ya iko guo ni digian kareji arimi na vijana merutanirie muno tuingire thiini wa kilimo tondu matunda matirake igana ona twathie thiini wa thoko iria twina cio matirake igana riu wa bugu wa ngobe na kinyata ni arume mararingiriria arume aria ngiothe maroiga ati gutire wira matige guikara shopping center makiuga gutire wira metikire kwiriva riva na kwivaravaria macarie miunguru ino tondu ndiri na wira muinge wa handa ni uguo majiririe kurima miungurwa ino ituike ya kumahe matunda na faida togo mathiete na mbere na gututariria mwena ino athirikari gutuhe wira hau mariganirwo no mundu achoke mugunda arute wira tondu muti uyu wiki ni unjiganite ona ko ni miti uyu umwe ni unjiganite gukorwo ngiikara uria ngwenda na mwena ino agachohi handu akunyua agachohi ri ni magwe mugunda marutire muti uyu wira muti uyu wina manufa mzuri sana riu digira gukwira ati we uri mwanake korwo kaona gukuna ni ndimetikiritie ndimaheaga mataro tuhu ngamateithia anake ayani ni odishida ngirihia consultation fee ngamutaririe we riu ngenda guthie tiga kuga gutire na wira ono ngebiriria na miti tano no guthondeka mbeca ono ngebiriria miti 10 no guthondeka mbeca na warike guthondeka mbeca kaundu kau weka umuthi ni kugako gai guteithia rucio tondu koni ndaikarire o ku ndaturaga Tanzania ginyagi umuthi ingituraga okuo ndutaga biacara itakandiha na ngaikaraga ngeriragiria guko ngicoka gwitu mucii kuria kuo kuraihu muno nani riu ngoragwo guko mucii ni hurukagira guko mucii aguria matunda mokaga kungoro guko mucii aguria mimera mangoragwo mucii na ni ginyonete faida nene muno makiria muno gukoro ria ndari na kuria na ria ndi na guko ria ndingienda kwira anake ni ati tiga guthii kuga ati ugweterera rio kandi kwa wira wa ciringi ngiri igana rimwe kana ngiri magana meri Nairobi kana Mombatha kana kuria kungi ati kana thirikari ithondeke mawira we mwene niwe guthondeka wira no ku thondeka na atia kaundu karia weka ugageka kari profession ugeka ndugeke uri no kaundu kangi witigirie na thini wa urimi ni ndiwe kana ni kuri kundu kungi ungiona mbeca itari githimi na itu aria mbeca iria ungiona thini wa urimi we mwene niwe situaga kwenda mbeca ta cigana thini wa urimi no wona wathi kwandikwo ni mundu akwira anda kwandika ngiri igana rimwe kana ngiri 10 kana ngiri ithano uikarage haha na ngigakwaga hau no rikunegenia no thiini wa urimi we niwe ugaga ndirenda mbeca ta ici na gitumi kia uge ukwenda mbeca ta ici niki ni tondu we niwe bidii yaku niwe tumaga uditamaini urenda mbeca ta cigana ni wega murimi ni undu wa gukorwo hamwe nanie ndukae kuiga karamu gaku na karatathi thi na ungikorwo wina kiuria o giothe kingitabarire no irathii na mbere ya Kilimo Plus iria ndira guthomithia uhoro wigie kuhanda na kuvacirira ona kugetha na kuvanga wendia wa matunda ma tree tomato kana matunda maria twitaga ma thakame itikira tukwaraniria na ni nie gathoni wa mucomba kuhitukira SMS na SMS iria turatumira guku kwa Utugi Television ni 22294 ona ungithie thiini wa Utugi TV official Facebook page ni ukunjaniria unjirie uria ukwenda unjurie kiuria na ni gugucokeria twina producer wa tabarira ino ni turikirie kuhanda muti uyu na njira ya guthondeka irima riria tugire ni 2.5 feet by 2.5 na twatigithukania na feet inya kana ithano kuma raini ino nginya iria ingi riu reke twicirie uhoro wigie mihandire atiriri murimi kuringana na uthuthuria uria twikite
kaige muno muti uyu wa tree tomato ni wendaga fataraitha ono koroni uhandite na thumu ririkana ni tugire ni turahanda na thumu wa wiru baro imwe na nduthu hari o irima riri ria 2.5 and the feet by 2.5 then ni wa mweri umwe ni wagirirwo ni kugeria ugekira fataraitha iria twitaga ya top dressing maita litari mweka na maita meri angikorwo urimi waku ni wa irrigation kana angikorwo ni uthondekete drip irrigation kana overhead irrigation ni wagirirwo ni kuhuthira fataraitha litari mweka na maita meri theni wa mweri mirimu ya kaige ithumburaga mutuyu wa tree tomato ona gutwika ni utikaga ni uri hoti wa kurwa na mirimu ndungiringithanio na mitingi ta muti wa mushungwa kana muti wa muyebe kuri miti ya twitaga exotic mango trees mutuyu wa tree tomato ni uri hoti wa kurwa na mirimu ede angikorwo mugunda waku ni urari mitu indo ta waru na nyanya na marigo murimu ya wa nematode root nematode ni uthumburaga mutuyu muno mutiyo na gwo ni thumburagwo ni murimu uria wetagwo wa kifu ndio kana kwa nyumu wetaga wa kifu uria wetagwo powdery mildew na ni utharikagira muno mahuti ma muti uyu na ihuti riu rigacoka rikoma na likagwa ungiona mugunda waku wa tree tomato mathagwo ni maragwa muno na gutire na ruhuho kana buranditu umenye murimu uyu wahota gukorwo wi mugunda-ini waku niyo wa gwithema murimu uyu wa powdery mildew wagirirwo ni kuhuthira copper oxychloride na ni itikiritio dawa iyo ni itikiritio kurima na aria marimaga mutaratara wa organic farming na no uhuthire njira ingi iria cia kiriu cia organic farming mugunda uria njirigite gucera kuria Nyeri County ni ndathomire kaundu ka mwanya ingienda gugukunyira he muti twitaga one name tree muti uyu ni muarubaine ungithia mahuti ma muarubaine kana utherukie mai maria moimaga maruru no uhuhire miti yaku ya tree tomato ede dinahota kumenya wega uguthima githimi kiriko ukihuhira gwiciria hau niho tugaga no ku implement turageria kana no ku experiment turageria yani ni hinde turageria gwika utafiti no ari mi aingia Nyeri County ni maranjiriria ati matherukia mahuti maya na matikahie muno gutherukia ro hanini ururucio ume ithangu-ini uingire maaini ururucio ni urateithia muno kurwa na murimu uyu wa mathangu ma miti ino ya matunda mathakame kana tree tomato hari na mimera ege ikoretwo igitharikirwo muno ni tutambi na turugi na tutambi na turugi turia kaingi tuthumburaga muti wa tree tomato kuringana na uthuthuria ni turia twitagwo aphids ni kuri tungi twitagwo white flies ta turia tukoragwo nyanya-ini na waru-ini thrips na kaingi turia gukugweta iyo horo wa nematodes ungienda kurwa na mirimu iyo ndagutemera kana ndagutariria ni njikite uthuthuria kuri arimi agatene hanini hari urimi uyu na arimi amaranjiriria atiriri ati ni undu wa kurwa na tutambi na turugi tu tuthumburaga miti ino ya miti ya thakame no uhuthire mibangi iria twitaga African marigold ungihanda mibangi mwihirito wa mugunda uhandetwo tree tomato mibangi iyo ugatemaga ta itano o muthenya ukarunda kuu mucigo kana munungo wa mibangi ni wingataga tutambi na turugi tuingi thiini wa mugunda wa tree tomato na nie ndi na ujuzi kidogo ingienda kugayana nawe uhoro-ini wigie organic farming nie ni handite muti uria witagwo wa rosemary na handite ika ta ithatu uguo na rosemary ikuraga kaingi i organic ndihuragwo ndawa kaingi ona ndihuthagira fataraitha ici cia kemiko no wikirire thumu na muti wa rosemary kaingi tuwendagia wi export na rosemary tondu ndihuragwo ndawa ä tondå nä å kä wä rosemary kaingä ä itagärä rio irio-inä kana ä gekä rwo cai-inä nä ä kagä rwo nyama-inä na ndiå athångå mahũthagä ra atä tondå nä o maguraga kwa wä ingä å ngä enda kå ingata tutambi tuothe na tå rå gi thä inä wa må mera å yå wa rosemary wagä rä rwo nä kå handa mä bangi kå rä a mwä hä to-inä na ndä gakuhanä rä rie må no tondå nä å kä wä må tä wa rosemary nä å rä må nungo waguo na må bangi nä å rä må nungo waguo nä getha itigatukane no å ngä ona kå rä na white flies kå u thä inä kana tå tambio tuothe
no uteme mifagite tano uthio umirundite raini-ini na thiku igire ithatu ndukuona tutambi tu ugwo noguo arimi a tree tomato mareka kurwa na tutambi na turugi he kindu kigiki handagwo ungihota kuhanda itunguru cia garlic iria twitaga kitunguu saumu theni wa mugundo uyu kana muarubaine theni wa mugundo uyu kana viriviri turia tururuvio theni wa mugunda indo icio itukanitio na tree tomato ni iteithagia kurwa na tutambi na turugi ni ngwihoka murimi ni ukwanjiria gutuma sms ya kuro riu kuri 22294 nigetha tugutaririe makiria na thimo na email nigetha turime urimi mukinyaniru wa tree tomato ni kwenda tuthie theini wa gicunji kingi na gicunji giki ni kigie wahanda muti uyu wa ugitira tutambi na turugi wa uhe mai wega na fataraitha wagiriirwo ni kwanjia kuceha wakinyia uraihu uriku tathikiriria murimi tondu haha ni uhe na fata muno mute wa tree tomato wagiriirwo ni kwanjia gucehwo mwakaini wa mbere na wagiriirwo ni kwanjiririo kucehwo wakinyia futi inya na ndugakirie hau tondu wona wakira hau ugutura na maithori wa mbere wona wacehwo wina futi inya guthie na thi ni wiyanda taragia wega na ukaruta mathangu mega maria mekuhota kukua uritu wa tree tomato tarakenye mbegu kunyire muti uyu wa tree tomato nduhana ta muti wa nyanya ni wonaga kinyanya kimwe guciarite matunda ta igana rimwe no muti wa nyanya ni uri uhoti wakwa bakorera matunda maria methi makarituha makajia kwirua ukajia guikia ruku rugongo no muti wa tree tomato ni uri woje tondu nduhotaga gwika uguo riu ni ukoraga kihuanga rimwe ni giciarire ni kirituhire o rimwe na gigakahuka na gigakahuka na gigakahuka gikahukaga na hathara kuri murimi uhoro ucio urehagwo ni kwaga guceha muti waku riria wina futi ithatu futi inya na ndugakire hau atiriri murimi angikorwo urahanda miti ino ya tree tomato iri miingi thiini wa plantation geria muno miti yaku ndikaraihe ikire miti imwe na nuthu tondu wona yakiria hau I thiini wa plantation ni ukugia na unyihu wa matunda ni ngwihoka murimi ni turatwarana wega na ni undu wa ndeto makiria ngwenda wikare ro haha thiini wa Utugi Television ni getha tuthie tugithomaga itina gwa itina uria tukurera matunda maya mathakame kana tree tomato no ni tukwamba kurugama hanini ndiracokia ngatho murimi ni tondu ni ndiramenya no turathoma wega na ni njui ni ureyuria matunda maya ma tree tomato kana mari na thoko ni njui ni ureyuria ungienda miungurwa kana ungienda mbegu cia kuhanda ukuruta ku tega gutu ni getha gutware itina gwa itina varieties iria ci thiini wa thoko ya Kenya iria irahandwo ni arimi muno cia tree tomato ni mitheba ta itano kuri na mutheba uretwo the gold mine tondu ni uraciara matunda mathaka muno maratuma arimi mendie mbeca na mateithike ni kuri ungi witagwo inca red ni kuri ungi witagwo rothama ni kuri witagwo solid gold na rabi red ni kushokera ni gold mine inca red rothama solid gold na rabi red variety ige ni igite na mbere na kurehwo guku bururi-ini iria iraciarithanio ni getha mumera uyu wanjie kuruta matunda maingi na wakahinda kana ihenya mute omwe mwega wa variety icio ndakugwetera uhanditwo uguo ndagutariria wagirirwo ni gukuhe maciaro mahana atia haha ni njui niho gwetereire murimi ona ni riria ndirathire kuri arimi aria mahandite na ndiraria na ataramu aria maraciarithania ndirendaga kumenya uhoro uyu muno muti umwe wa tree tomato uhanditwo wega wagiriirwo ni gukuhe matunda matanyihiire 800 o mwaka
reke tuike ithabu rĩrĩa tuĩkaga nawe. Angĩkorwo mũtĩ ũmwe wa tiritomatu ũkuohe matunda 800 na makĩria o mwaka rĩ, na itunda rĩmwe ngũrĩendia ciringi 10 rĩ, mũtĩ ũcio wagĩrĩirwo nĩ kũhe mbeca cigana o mwaka? Tuĩke ithabu rĩa narua, 800 ringithania na ciringi 10. Ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ atĩ mũtĩ ũyũ no ũgũciarĩre matunda macio gwa kahinda ka mĩaka 6 ũtarĩ ũranjĩrĩria kũhuna. Kĩringithanie maita, mũtĩ ũmwe ũgĩkũhe ciringi 8,000 o mwaka, thĩinĩ wa ĩka ĩrĩa tugire ĩrakuwa mĩtĩ 1,200 nĩ tuĩke ithabu rĩa naihenya. Ũguo ũrĩ na ĩka ya matunda ma tiritomato ũrĩmĩte wega 1,200 ĩmĩtĩ ringithania na ciringi 8,000. Ngwĩciria ũngĩrĩma matunda maya ma tiritomato ndũngĩrira rĩu na mĩaka ĩngĩ ĩgũka. Ndiũĩ kana nĩ ndĩrakũiguithia atĩ no wanjĩrĩrie kũrĩma ũrĩmi ũyũ wa tiritomato. Niĩ ndĩmũiguithie na nĩ ndĩrona ta ngwanjĩrĩria. No rĩrĩ, ndũgateng'erere ũtambĩte gwĩka ũthuthuria wa rĩera rĩa kwanyu, mũigana wa mbura wa kwanyu, tĩri wa gwaku, na kana wĩna maĩ ma kũigana. Wa mbere nĩ wega ngũmenyithie, angĩkorwo wĩna mũgũnda ndũrabatara capital nene ya kũgũra mĩũngũrwa ĩno. Kũringana na bwana wa mbũgũ ũrĩa ũkoretwo akĩendia mĩũngũrwa ĩno, kamũngũrwa kamwe arendia ciringi 50, na nĩ aramakirie tondũ aranjĩrire wona wamũhe order nĩ aragwĩkĩrĩra nginya transport ho, agatigĩrĩra mĩũngũrwa ĩyo nĩ yagũkinyĩra harĩa ũrĩ. Ĩndĩ hau ti honde, harĩa ndĩ nĩ atĩrĩrĩ, matunda maya me thĩiniĩ wa mũciĩ nĩ marateithĩrĩria kũihũrĩrĩria ithenya rĩrĩa ngwĩrira rĩa mĩrĩre mĩega, ĩrĩa ya balanced diet. Tondũ matunda maya, tondũ metagwo ma thakame, nĩ marĩ ũhoti wa gũteithĩrĩria mĩĩrĩ itũ gũthondeka thakame, na nĩgetha tũikare mũtũrĩre ũrĩ na gĩkeno. Makĩria mũno harĩ atumia arĩa makoretwo marĩ na thĩna wa ũnyihu wa thakame, ĩrĩa twĩragwo nĩ anemia, matunda maya nĩ mega mũno. Harĩ mwana ũrakũra, kwanja ciana iria iranjia gũtembea, iria twĩragwo ciĩna ũnyihu wa thakame, matunda maya nĩ mega mũno. Na igũrũ rĩa maũndũ mothe, juice ĩrĩa ĩthondeketwo ya tiritomato thĩinĩ wa mĩkawa itũ nĩwe ĩratigia. Atĩrĩrĩ mũrĩmi, wĩohete nĩkĩ? Ndwĩ barabariĩ? Na nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria wĩgiĩ ũrĩmi ũyũ mwega wa tiritomato, no nyende ũnyitanĩre na ithuĩ gũkũ kwa Utugi Television, nĩgetha tũteithanie nawe makĩria tabarĩra-inĩ ĩrĩa ĩragũkinyĩra oro mũthenya ya Kilimo Plus, nĩgetha tũgũtemagĩre ndeto njega ĩrĩa ĩgũgũteithia we na bamĩrĩ yaku. Ũngĩkorwo ũrĩ na kĩũria o gĩothe kĩgiĩ tabarĩra ĩno ya tiritomato, na no wende twaranĩrie nawe, ĩtĩkĩra kũndũmĩra SMS oro rĩu kũhĩtũkĩra 22294. Ĩtĩkĩra kũndũmĩra SMS kũhĩtũkĩra 22294, kana no ũhũrĩre thimũ ya wabici, nĩ 0701-819-929. Na ũngĩkorwo wĩ mũrĩmi wa tiritomato, wĩna mĩũngũrwa, kana wĩna mbegũ, kana wĩna matunda na nĩ wagĩte thoko, Utugi Television twĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũnyitithania na agũri, tondũ onao no maratũhũrĩra thimũ na magatũtũmĩra nginya ndũmĩrĩri nguhĩ. Ĩka ũguo ĩ, thiĩ kwa message, andĩka kiugo Kilimo Plus, kana Kilimo tu, tũma kũrĩ 22294. Na wandĩka ũguo rĩ, ndũkĩnjĩre nĩkĩĩ wĩna kĩo. Nĩ mbegũ cia tiritomato, nĩ mũngũrwa wĩnayo na nĩ ũrenda thoko, kana nĩ gũcaria ũracaria thoko? Na wona weka ũguo, nĩ tũgũteithania. Nĩ ndacokia ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo hamwe naniĩ thĩiniĩ wa tabarĩra ya Kilimo Plus ũmũthĩ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ tiritomato. Nĩ ngwoya mweke ũyũ ngĩcokeria aikari a Nyĩrĩ County ngatho, matongoretio nĩ arũgamĩrĩri a Gĩthiro Village, Nyeri Town, Nyeri County, nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkĩria tũcere kwanyu mĩgũnda na mĩciĩ yanyu, mũtũkunyĩre na mũtũtemere wega ũrĩa muonete wa ũrĩmi wa tiritomato.
ndienagia kahinda kangi ngai witu egutukinyaniria niye njitagwo Gathoni wa Mucomba na Robert urorima gukumia. Bye bye.